Ũrĩkũ na gũkũ tugaga ũtuone kana tuone gũtirĩ hĩndĩ ũngiumĩra ũguo ũinũke ũtarĩ o wagatũ. Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ marĩa mothe mega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Good morning, good morning. Niĩ njĩtagwo Baby Top General Gakogi Mo Good Morgan. Kisii Kifaransa ni gani? Kisii Kifaransa. Icendaga gũtukanio nĩgetha makamenya kũrĩa tumĩte. Yes. Good morning. Morning, my sister. Ũhiana atĩa? Ni njagĩrĩte. Yes. Borithi kaga wĩra. Ona nĩ itigare na wĩra. Nginya GSU itiranjarĩria. I love that. Nĩ kwagĩra. No rĩu ndona nawe nĩ woka wega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. I tell you. Rwĩmbo rũu wahũra. He handũ ndaigua. Atĩ mwathani njathĩra makinya makwa. Amen. Ũguo nĩ kumaanisha atĩa? Yes. Makinya maitũ rĩ mathagwo twanengereria Ngai rĩ nĩwe ũkũmatha. Amathe. Atĩ rĩrĩa ũraigua ikinya rĩaku rĩa kũroria kĩrabu rĩ nĩ mwathani mwathani wĩ ũragie kĩũria. Rĩrĩa wathiĩ kwarogi rĩ he mũndũ ũthiaga kwarogi. Makinya mau nete Ngai agũtwarĩrĩre kwĩ mũrogi. Ikinya rĩrĩ rĩrĩa wathiĩ ũthiĩ ũkorage mũndũ weigĩrĩra kwa mũndũ na tiguo ũkomaga rĩ. Aca hau nĩho ngĩacenjia. Ndigũcenjia makinya rwĩmbo rũu ndaũthikĩria ruothe. Kĩrĩa we ũtetagĩra athuri so no nginya ũtige gũ double speak. Nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩ he handũ he handũ akinyaga andũ makaria andũ magaikara thĩ magacokanĩrĩra na kwĩra ũgũcenjia mbũgũ rĩ ti gũkĩega nĩguo rĩu rĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ nĩ kũinũka ngũinũkaga ndikatwĩ hamwe ngũinũkaga no amba ũnguhĩrĩrie oya njũng'wa na niĩ njũng'wa twaranĩrie nĩ kũinũka mũndũ ekũinũkaga makinya maku nĩ onete Ngai tondũ nĩwe ũhingũraga na akahinga nĩ gũtwenda. No ririkane Ngai ndatwaraga mũndũ ihenya na ndagũtwaraga kahora. Yes, na ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Makinya ma Ngai nĩ kahora kahora nĩ wakinya handũ. Ikinya rĩrĩ rĩ wamba kũrũgama wagarũra magũrũ wona ũrĩa nĩ mũciĩ na ti gwaku ndũgũrĩte kang'ombe ge kũu ndũgũrĩte kabũri hatirĩ nĩ kuona ona mũciĩ na ti gũkombora atĩ wathiĩ gwetha kũndũ kũrakomborwo waingĩra na waikara kuo we makinya maku macio matirĩ na Ngai wacokia mũrango ithaa rĩathira rĩa mbere no TV ũrona mohoro ithe matithiraga na ndagĩka 30 ũcio na roho wa ngoma ũcio na makinya ma Ngai kweri we ũrie ta mũini wa rwĩmbo ĩra Ngai agwathĩre makinya maku mega makinya. Nĩ wamenya he mũndũ ũrathĩrwo agathiĩ akaruta mũndũ muoyo rĩu mau ti makinya ma Ngai agathiĩ akoya kamũcere akoraga mũndũ ũcio rĩu Ngai ndarĩ hau agathiĩ kwa nyina wa Junior wa Gĩthogoro akakũrĩa kahurũko akaiya gĩtume akohora ng'ombe hau hatirĩ makinya ma Ngai. Ngai nĩ atwathĩre makinya marĩa mega nĩguo tondũ ithuĩ nĩmo twahoya ndio na Ngai akũheaga kĩrĩa ũkwenda nĩguo. Ngagicokia ngatho na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkuona ona niĩ taguo. Ngacoka ngaririkana atĩ o harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria mathĩna nĩ maingĩ na ndinoka atĩ gũkũhe cia mathĩna tuoka tũkũmĩrĩria tuoka gũcanjamũka tondũ mũndũ wĩna thĩna wa 50 kwĩna ũngĩ ena thĩna wa ngiri na ũrĩa wĩna ngiri hena ũngĩ wĩna thĩna wa mirioni ona he ũngĩ atĩ ũrarĩ na thĩna wa birioni na ndanokĩra andũ matiganaine rĩu mathĩna matihanaine no thayũ nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũiguagĩra o ta ũrĩa we ũciarĩtwo nĩ aciari erĩ mũthikĩrĩria warora ũkona ngoma cia baba wanyu citiganaine na cia nyũkwa ici ititwaranaga ũkonaga hihi baba wanyu eka ũgũrũki keho gatarĩ mamu wanyu kana mamu wanyu rĩrĩa ciũkĩra ithuĩ tũtinoka kũhurutĩra mathĩna ithuĩ tuoka gũtheka ũguo noguo andũ matakoragwo maigananĩte tũcanjamũke nĩ o ta ũrĩa ũtangiuga Gatonya tiwe Baby Top o ta ũrĩa ũtangĩkombe Baby Top na mũndũ ta Kuni Gathoni kana Saimo I tell you o mũndũ the total the degree of madness differs mũndũ aiganĩre harĩa arĩ ũcokerie Ngai ngatho na twĩhoke Ngai nĩguo arĩa metĩkĩtie Ngai nĩguo tondũ niĩ ndirĩ ndona mwena ũcio wĩ mũru mwena wa Ngai kabaguo tiguo o ũrĩa we wĩtĩkĩtie na wĩtĩkio waku rĩ Kasonge. Kasonge. Karibu. Kachambe karibu sana. Tusukume gurudumu. Okay, kaundu kani stressete muno na tondu ndirenda kuheana mbeca. Niki ningi. O tugithia na mbere na ni hinya muno uigue nie kaundu gakingia. Niguo ndarigwo. Tondu nie ni ndikenagira muno. We nduonaga kirima kana nduma. Na ngatheka muno. No riu ri ni ona ndikorwo na thina ati wa investors tondu ndikiri investor. Especially aya aguka. Niguo. Metagwo international investors. That is it. No riu he kaundu ndirathomire. Ndeigua ati he Mucaina. No Mucaina ni mundu mwaganu muno. Ndakoragwo e kirathi kia andu aria ega. Uraria nginya kiura na githĩ ti mundu mwaganu. No kaĩ ndarorire ti ciũra ici cia gũkũ gwitũ ĩ. Nĩ ciũranga iho we noru wega kĩũndũ kĩho. Ti cio ndũkaigue atĩ Caina nĩ arĩa ngui ũthiĩ ũrage yanyu hau. We ũgũthiĩ thibitarĩ. Tondũ njigua arĩa nginya ndundu na akarehe corona agatunga corona na akarehe na nĩ mwaganu akahinga gwake ndũrĩ arĩa ahingũra Mucaina. Ona arĩa ndundu acoka akarĩa rũhuhu. Igue. Indo ciothe ndatigaga. Agacoka akahinga bũrũri wake ndũ karehe mũrimũ. Koguo nĩ njũĩ arĩa magĩthiaga mathabarĩ ta China nĩ moĩ gũtiragĩthio. That is it. No rĩu rĩ Mucaina agacoka tondũ no mũndũ mwaganu rĩ na niĩ ndirĩ na thĩna na investor rĩ. Na no mwega tondu Ngai no kĩrathima na gathima acio ngĩiguaga makumĩtie ng'ombe rĩ kana mbaũ na no wega ũrĩa mũndũ endete. Freedom is here. Agathiĩ Dubois Road. Ino Dubois. Agathiĩ Kamũkũnji na akaingĩra Isiri na Karioko. Ĩtagwo Kamũkũnji na Karioko na Nyamakĩma. Nyamakĩma. Akarora nĩkĩ kĩendagio kũu. No indo icio ahũri a biacara itũ na nĩ tũmendete mũno. Marutaga China. Marutaga kũu, makarora thoko ya Dubai, makona Vietnam, nĩ mathiaga Turkey, nĩ magĩraga indo UK, Germany, US. Mũkenya nĩ mũndũ wĩ hakiri njarie. Nĩguo. Kamucaina rĩ gwaca mundu witagwo Mũgĩkũyũ. No ndĩrarĩria no no rĩu mũndũ ekĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũgĩthoma. Ndarĩkie kũmenya ona he matha ici thikagĩria Gĩkũyũ. Noguo tũkiugaga atĩrĩrĩ ũyũ ũratũthikĩrĩria Mami nĩ mũikamba na nĩ aratũthikĩrĩria koguo no wega Aikamba nĩ itũ ũgakĩgeria gũkĩ-reduce tribalism ona Meru because you are a professional. Othe nĩ itũ rĩu rĩ ndio Mucaina oĩtĩki nĩ note agathiĩ handũ akana gũkũ kũndũ arathire atĩ araka China Square. Agathiĩ agaturanĩra indo cio ciothe ciendagio Dubois Road. Dubois Road mũno nĩ makeup na indo ta icio. Ĩĩ ona Kamũkũnji. Kamũkũnji akwari witũ na wayune na Mũafrika me kũu makĩendia ikombe na wholesale. Akamenya we tũrimũ tũtũ we agathiĩ agatũhingũra akaingĩra Isiri agaciĩkĩra ciothe under the same roof. Agacoka tondũ nĩoĩ Mũkenya rĩmwe nĩ athiaga ũguo akaga gwĩciria na njĩra njega rĩ ithuĩ nĩ tũthiaga tũkagũrũka rĩ akaongerera kabei. No so long as ciothe ũraciona we handũ hamwe we rĩu ũkambi kũhũra rũhĩ atĩ rĩu Mũgĩkũyũ witũ kũrĩa Karioko nĩ mathiĩ na kũu nĩ marendia indogoro na Isiri nĩ mathinĩkanio na kũu na Dubois Road. Rĩu ũgakora andũ aitũ rĩ andũ aitũ mathinĩkirwo magĩthinĩkwo na ona o haha tũrakĩragwo nginya China nĩ marahĩhia mbembe. Atĩ nĩ investor ũcio nĩguo waganu menaguo mararĩ Nyamakĩma makaiga go down na ndũbatiĩ gũkorwo wĩna go down ya mũthemba ũcio. Niĩ ũndũ ingĩra mũthikĩrĩria ũgakora niĩ ndĩrakwĩra ndarigwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ti mwega. Ũndũ ingĩra ũhoro ũcio mũthikĩrĩria nĩ ũkwenda ũkarorwo. Ũndũ ingĩmwĩra mũthikĩrĩria no nyite mũthikĩrĩria ona thaa ici ũngĩthiĩ ũheo ihu nĩ Mũcaina rĩtingĩnina mĩaka ĩrĩ. But you see the the problem is o ithuĩ a Kenya rĩ tũtiendaine. That is it. Rĩu tũrenda ũcio na kwa ũndũ ũngĩka ũguo na mawĩra maya andũ aitũ nĩ marahota kũruta na njĩra njega. Atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa trade etagwo atĩa Moses Kuria. On a very serious note ni ona ndikorora Moses kana whoever mũtongoria wa bũrũri nĩ atũrorere ũhoro ũyũ. Acha we he maũndũ maroragwo tondũ wa rĩrĩ ndũngĩona akĩrumba nĩ maheo maũndũ marĩa manene macio ma 1 billion USD maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na rĩu rĩ ndũngĩona atĩ Baby Top kana Roger mwenyewe nĩ ahanda itũngũrũ nayo handa itũngũrũ handa nyanya nĩgetha itwarane. Ona no ũhande tondũ itininagĩra nyeki itininanagĩra nyeki no hena kaũ notoriousness ka andũ acio agũka acio metagwo investment. Tũtigũkira andũ aitũ makĩhinyagĩrĩrio mokaga na projects nene magathi manyihĩtie makanyihia makanjia kũhĩhia ngũkũ ũkamaigua kware kware rĩu nĩ madominatire kware ona ndarugwo andũ nĩ magũkwandĩkĩra ũkamaigua nginya Nyĩrĩ rĩu nĩ maraka nginya bara cia maramu. Ndũgatũme numane we maraka nginya bara ũngĩrumana ndũgũteithia maraka nginya bara cia maramu. Na niĩ ndirĩ na thĩna na investor. Ithe matihuire Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ. No rĩu rĩ andũ aitũ nĩ matige kũhatĩrĩrio. No niĩ ndĩ na ma ndĩna ma ndĩ na ma. Ona ti mũcaina ũĩ ici ona ndamĩũĩ. Anyitĩtwo nĩ Kĩmani, akanyitwo nĩ Kamau, akanyitwo nĩ Njoroge, nĩo broker icio nene na makongerera bei nĩ ya Njoroge. Nĩ ya Kĩmani. No nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Acio nĩ ya Kamau. Na no tuone tarĩ ithako. Mũndũ ũcio wamũhe mĩaka 2 rĩ. Yes. Agũthiĩ Nyĩrĩ. Tarũ mũcaina rĩ, agĩũka Kenya rĩ. Ngekũrĩkĩrie. Agũthiĩ Nyĩrĩ. Nĩguo. Ake China Square ĩngĩ. Indo iria ciendagio nĩ Palm Complex 5 cia kĩoro na cia maĩ. Nĩainũka. Acoke ABC, ndũigua nĩ araturanĩra street cigana ũna Nairobi. Aingĩre ABC stores. Endie Indomie. Acoke rore ũcio ũngĩ wĩ hau rũgongo rũgongo aturanĩre. Na tondũ no mũndũ notorious oke gwitũ Nyandarũa. Ake ĩngĩ. Athiĩ ũguo adominate ithuĩ tũrĩikara ũguo. Ĩkĩũria kĩngĩ. Yangĩrehe matangatho mau ma indo icio gũkũ rĩ, no tũtangathe. Tukire, this is a supermarket. Ningĩ kiraki. This is a supermarket. Ũngĩng'ang'ana na gĩcaina wĩ. This is a supermarket. Atĩ njugaga he moro ĩrahingũri. Nginya thigara. Kana thuraku. Bata igũrũ. Ona nyoka. Nĩwakĩona. Rĩu tondũ gũkũ ti gwa kĩrumba rĩ. Okay, nĩ akĩige ĩ. No gũkũ ti gwa gakũgĩ rĩ. Andũ aitũ rĩ. Andũ aitũ. Thiĩ Nyamakĩma, thiĩ Kamũkũnji. Kũrĩa kũrĩ andũ anyu. Ona tũtiguga kũrĩa magũthiĩ. Nĩ harorwo, hakwenda harorwo. Nake mũndũ mũirũ rĩ, mũndũ mũirũ nĩ agũrũkire mĩcoro yothe thakame ĩkoragwo ya mũthũngũ acoreirwo nĩ tũkorwo ithuĩ tuonire weka ũtonire we ũgĩthiĩ kwetha kinywaji maĩ mahehu ũgakora mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ nĩ mwarabu kumbe nĩ mũndũ wanyu. I am telling you. Yes, karibu. Rĩu rĩ Ngai rĩu nĩ tũkĩrore tondũ ti kwega no Ngai tondũ mũcaina rĩ tarĩu angĩũka rĩ akũmenya atĩ Kameme nĩyo ĩkoragwo ithuĩ Kameme tiyo ĩtongoragia Kenya aerĩtwo na ndaiguaga Kameme nĩ mũndũ mũgĩ nĩ kwĩrwo ĩrĩtwo na mĩkora ĩyo na tondũ ũramĩigua tondũ nĩ mĩkora ona ndĩigaga mbeca gũkũ ndĩrĩhaga igoti nĩ njakara nĩ njakara o hĩndĩ ũcio ũiguaga ũigaga mbeca nyũmba ona mĩgũnda matakĩgũraga rĩu rĩa mũico rĩ maigua rĩu andũ arĩa marĩhaga igoti nĩo marathinĩkanio arĩkania maũndũ mau mothe ũkũigua nĩ athiĩ akumbaca asa Alex wa Jamii Pishori ũigue rĩu nĩ moya mĩcere ũigue rĩu gũtirĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo kũrĩ Ngai wa mũndũ mũirũ no rĩu nĩ tũkĩrorwo ĩ ĩma tũtigagĩthinĩkanio nĩ riũa na tũthinĩkanĩrio mawĩra maitũ nĩguo nĩguo haithuru twĩna mbeca gwĩtigĩrwo ĩ wĩna mbeca niĩ ndatũrĩte ndĩtigĩrĩte mũrũthi ũcio nĩ mũkora ndĩrakwĩra andũ acio me nginya kware nĩ marendia mũthanga ndagĩtigĩrĩte na magathũkia bei we ona wĩ mũnini thĩ ndwetigĩrĩte mũrũthi nginya ũgĩthoma maandĩko kĩigua atĩrĩrĩ Samson rĩ nĩoraga mũro ndocio nĩoraga mũrũthi o ithe tiho rĩu ningĩ tũracoka tũkeyũria atĩrĩrĩ ĩ kĩrĩa kĩoragire Samson rĩ tũtiagĩrĩirwo gwĩtigĩra nĩ mũcaina rĩu rĩ tũkwenda tũrorerwo tondũ twĩna rĩu rĩ ũtũte matũ mũthuri he tũmathĩna twĩho ũtagĩ gũtinda ũkĩgiana na mũtumia waku ũngĩkona mũkĩgiana na mũtumia waku mũno akarehaga tũbunjo twĩho tũbunjo twĩho tũbunjo twana gũkũ twana kũrĩa ndarenda kĩ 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 mũgũthe ihu nĩ ahorera na maũndũ mathiĩ wega tũgĩthiaga na mbere rĩ ona makanika cia Gĩkũyũ nĩ cia kũgeithia thank you tongoretio nĩ Tosha na captain wa Ruingĩ rĩu rĩ nĩ ndakũhete ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jesu wa Bungoma nĩ wanjĩrire na ngĩigua nĩ akomire thibitarĩ nĩ ahonire akĩhona oka aroka no guũrio mwerũ oka aratũmana ithe ndo ndakwĩrĩte nĩ mbutha anyuĩte rĩu aratũmanire rita 5 ya cang'a ala anyua cang'a tena ũcio nĩ akwenda guidance and counseling kũringana na mwarĩ ũretwo Deborah Wekesa nĩ maingatĩtwo mũciĩ nĩ Jesu atĩ arokire amera nyumba ya baba yangu mwezi kuwa mnauza tu vitu na kurukaruka. Nyumba ya baba yangu mmeifanya kuwa ya magendo, ya magendo na mauzaji. Tofauti yenu na wa China iko wapi? Na nasema hivi mtatoka. Arokire mrevi. Mrevi mtatoka. Mimi mwana wa Adam nimesema mtatoka. Ati ararĩrio nĩ maraika Richoti. Ndakwete mari na muraika. Angels. Arauga malaika, yes. Nimekuamrisha. Hawa watu watoke. Nyumba ya papa iwezi kuwa ni ya biashara. Fukuza hizi mapepo na nici ciana ciake araingata. Rĩa mũico aragũthire mũkarũhĩ. Jesu ũrĩa wĩna mũtumia agũthiĩ kinya mũtumia. Mũtumia wa Jesu. Rĩu ciana ciake rĩ, mũirĩtu wake ĩ me barabara, tulifukuzwa kwa nyumba ya baba. Na Yesu. Na Yesu. Kwanza ate arau atraeta Jesu, kumbe etagwo Eliud Wekesa. Mimi Elliot nimesema. Akorio, na siwe ni Yesu. Yesu. Yesu wapi? Uliniona Kalikaya? Uliniona Galilaya? Nĩ arĩirwo. Sivyo ndio mnapanga nifike mwezi wa 4 mnisurupishe. Nafikiri sichui kwenda kabisa. Aratigara Eh, kwambwo. kwambwo. Na nĩ araigua nĩ twanjiri wenyarakia.